Tũgĩcokereria rĩrĩ ikereka ningĩ rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrauga twĩna mam, no akĩona rĩu twĩna mam mam mam, twĩna young mam, my mam, na ningĩ twĩna rĩu mũndũ wa rika rĩakwa rĩu haha. Nao ndĩmũria atĩrĩrĩ, ũrĩ ũrona mũndũ na wona mũndũ nĩ ũkĩhika? No kĩu ũige nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ, Janet, rĩu ndigũgwĩta rĩu mam, ngũgwĩta Janet. Ĩĩ, nĩguo. Kuma 1994 ndũkuona kana ndegũkwĩra nĩ ngũkũhikia? Aingĩ mũno. Magoka na matirĩ na thoni? Ti ũhiki, nĩ ũrata. Marenda o ũrata, no matikwenda gũkũhikia. Na niĩ Rĩu na niĩ ũgwĩka atĩa nao? ngĩgitĩra, nĩ ndagitĩrire gĩconoko gĩa ciana ciakwa. Tondũ mũtumia watigwo na ciana ti mũtũrĩre wake wiki. Ĩĩ, nĩ nginya ciana ciake. Nĩ nginya ciana ciake, na acio to me hakuhĩ naniĩ, nĩ nginya ndĩmaige ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ndatuĩka ithe na nyina. Rĩu nĩ ũkũmarega, kũmarega mũno? Ndingĩmarega, makĩrĩ akwa. Ah, acio Ĩ, arũme aya marakũhingĩra maitho. Ah. Ũgwĩka atĩa nao mama? Tũkwaria nao wega. Reke ndĩyarĩrie ũhoro ũcio ũrenda tworanwo, katũgũtinda tũkĩarĩrĩria kĩ na Wĩna nĩ ũndũ mũgũnda ndĩrenda. na ng'ombe cia Ĩ, gũkama? Ndĩna mũgũnda kwanja, nĩ ndakoretwo twagũra mũgũnda ĩka 3. Ĩ, na Ndĩna karia na ndĩna karia gakwa ndĩrakama. Atĩa atĩa kũrĩa Gĩkũyũ? Na mwana ũrĩa mũnini nĩ hĩndĩ akorwo arĩkia form 4, nĩ athiĩ college Kabete. He. Nĩkĩ ndĩrenda gĩa kuma kũrĩ we? Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ aya maroka kũrĩ we rĩ? Rĩu tũgũcoka- Mararĩa kanitha ĩ? Ndũe na gwake. Kana nĩ athuri arata a mũthuri waku? Aca, ti kanitha. Kanitha kwanja ndakĩrĩ mwĩtigĩre mũno. Tondũ nĩ monaga wĩ mũrũgamu. Kwanja ndĩ mũrutani wa twana. Sunday school. Sunday school teacher ũthomeire, kuoguo ũhoro wa wana na waganu ndingĩkĩwenda. Hakuhĩ. Na ti gwĩtigĩra mũndũ, nĩ gwĩtigĩra Ngai ũrĩa Rĩu ũndũragia. ũkũmoraga ngoro mamũmere ndũkwenda ũhoro wao? Ai, akorekire atĩa? Ah, ndĩrariganĩirwo. Rĩngĩ Tondũ nĩ mũrarĩ na gĩathĩ. Ĩni, na akona na high hope nĩona mũndũ. Wamarega kuma na itebo, ndũĩ ndũrona kĩndũ mĩaka 20 hakuhĩ. Ii, niĩ ndĩna mĩaka mĩingĩ, reke ngwĩre, ũũ ndĩmũheaga ũhoro akamaka. No harĩ- 75 years. No harĩ Harĩa ndĩ. Ĩ, we rĩu watigaria tano kinyia ite. 75 years. Atĩrĩrĩ. Yathirire March 13. Harĩ airĩtu taya Dorcas, to tũrakora tũkaigua O nĩ mara airĩtu borithi mũthĩ. nĩ moragwo matiga ciana rĩngĩ kana kamwe, ũngĩmera atĩa rika ta rĩrĩ? Ngwenda kũmera Tondũ rĩu ũkĩrĩ na atĩrĩrĩ. gĩthomo kĩu gĩa kuma 1994. Ndĩna kĩnene na nĩ njaragia. Kana ũmeraga atĩa? Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ta rĩu arĩa ndĩ nao twambĩrĩria o ũguo, magĩcoka magĩtuĩka gũkĩa na drop out aingĩ. Nĩ ndarĩ So na magatonya. Nĩ ndarĩ na atumia 200 mokĩte na mentality ya nĩ megũteithio. Kwĩ mbia. Ĩni, rĩu rĩ, ndĩmeraga wa mbere metĩkĩre na ũrĩa ũtakinyĩtie mĩaka 60 ona mũndũ na ndakahanyahanye. Kũhanyahanya nĩ kuga atĩa? Kũhanyahanya Nĩ rĩ, kũũrũra? Nĩ mwerero. Atĩ wĩ haha. Tondũ haha nĩ egũthondeka haro ya atumia arĩa mararĩ aratake, na nĩ athiĩ kuo rĩ, ona nĩ ngũririkana kairĩtu kamwe na nĩ karangenia mũno, tondũ twana nĩ kararĩkirie twana tũna na gatigĩirwo kamwe gakĩongwo na gatiũĩ ithe. Ngĩmwĩra, "Reke ngwĩre ũrata, nĩ ũgũkanja." Kairĩtu kanini mũno gatakinyĩtie 45. "Nĩ ũgũkanja ũrata, ũrũgamage harĩa buremu-inĩ, ũkahoya cumbĩ kana ũkahoya banga, na ndũgathiĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ mũkũmenana na mũrata ũyũ waku. Gwatukatuka rĩ, nĩ marenda gũkumagaria, na woimagario thikũ 2 nĩ mũthuri ũcio wa ũcio." Ya gatatũ. Mbara yagĩa akĩrĩ mũndũ onake na wĩ wiki, egũkwĩyohereria na nĩ ũkũhotwo, naguo rũmena rĩ, rũtonye na ũcambe ũguo rĩ, ta tuĩka mũndũ wa mwendane na hũma na banga. Wĩrĩmĩre moko maku. Ũthũkũme kũrĩ andũ nginya kũhũrĩra andũ nguo. Mũirĩtu ũcio nĩ angenagia mũno mũno mũno. Nĩ kaĩ ona tarĩ ũndũ nĩ kanini rĩ, ona ndũngĩhota kũmenya kana kena nĩ karerete ciana 4 na ikoya ibandĩ kuma rĩrĩa gatigirwo, na ithuĩ tũgĩkanyita, tũgĩthondeka kamĩtĩ. Ĩrĩa yagateithirie tũgĩgakomborera mũgũnda, nyaciara we ndarakenda tondũ nĩ kahikĩte na kana gatarĩ ka mũciĩ ũcio, coka akĩgĩa tũtatũ. Koguo andũ acio mekwenda kũnyitwo na hinya mũno, nao ndĩmeraga na mũthikĩrĩrie, tondũ niĩ ndĩna experience nene mũno ya ũndigwa na ngakũrana maũndũ, na gwakwa ndirĩ itherũ, ona rĩu ndirĩ itherũ, ona rĩu, tondũ itherũ rĩa mũndũrũme nĩ rĩũru mũno, rĩgũcoka kũrehere thĩna gũkũ gwaku. Rĩrehaga thĩna ũrĩkũ mao? Thĩna wa rĩrĩ, wa mbere ndĩna ciana icio cia arũme. Rĩu cia mũthuri waku? Ciakwa. Iria watigirwo nacio? Ciakwa na airĩtu aya. Erĩ. Na nĩ ahiku, ona ũrĩa mũkũrũ nĩ wa fourth born, nĩ cũcũ rĩu, ena mũirĩtu mũhiku na akagĩa kana, ũguo ndĩ mamu mwena ũcio. Na nĩ ngenaga tondũ ona ũmũthĩ nĩ ndĩmomagĩrĩria, athuri ao matirĩ wĩra, no nĩ ngenaga tondũ kũrĩ ũrata mwega na Koguo wendo. waiga arũme merwamba. Arũme, kiugo kĩu mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũĩ gĩkũyũ akiuga merwamba nĩoĩ gũthaka nao, ona ũtakĩũĩ nĩkĩ akugĩte, especially nowadays. Thikũ ici rĩ, mũndũ ekũhũrũra akahũrũra na hau na nĩ ũndũ wa kũhanyahanya ire hau ndanaikara hamwe. Ugaga kũharahara. Kũhanya hanya hau na agakira, akinya gwake ona ndũngĩkiuga kũrĩ handũ aima, nĩ ega na nĩ oru. No kũrĩ ega. Na nĩ maheirwo wĩra nĩ Ngai wa kũhura mbeũ, na nĩ mahuraga mbeũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Amba ũrũgamĩre hau ma'am. Nĩguo thiĩ kũrĩ ma'am batha nĩ ũndũ wa nginya thirikari, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya rĩ, waiga tũtarĩ rĩera-inĩ, waiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩũka we nĩ ũkũhika? Ĩĩ, mũndũ angĩũka niĩ nĩ ngũhika, no na ngĩhikaga rĩ, to ũguo. Nĩ twarĩtie na mamu mũno. Rĩrĩa tuonanire na ngĩmũhe thĩna wakwa na ngĩmwĩra challenges iria ngereire, ciana gũthomithia nĩ kũrĩ na ũritũ mũnene, tondũ mwarimũ ndara understand atĩ mwana ũyũ nĩ wa windo kana mwana ũyũ nĩ wa ndigwa. Ihinda rĩakinya rĩa mwana kũingatwo cukuru, okorwo ndirĩ na ndarĩhĩte school fees, nĩ ekũinũka noke, kana o kaũndũ gothe nĩ niĩ rĩu kerekera. Mũndũ ũtarĩ stable, mũndũ ũtarĩ na mũndũ angĩarĩria, mũndũ ona rĩngĩ nĩ ũkũhũrĩra mũndũ ũmwĩre ndĩna gathĩna, mwana nĩ mũingate cukuru kana something of sort, o mũndũ wothe arauga ndarĩ. Na njuge hau nĩho rĩu mamu arauga atĩ nĩ tũrahanya. Kũhanya ona ndacokire kũ understand to ũguo. Atumia matihanyaga o ũguo, nĩ tondũ ndarĩ kĩndũ. Ta rĩu harĩ atumia ona mamu no akorwo arĩ witness, twanaria nao young mothers, widows, agathiĩ gwethera ciana gĩa kũrĩa. Nĩ kĩndũ egwethaga. Ĩĩ, Koguo tondũ rĩu nĩ athire to ũremi kana kũmaramara? Aca, kĩbarũa nĩ kĩagire. Gũcaria. Kĩbarũa nĩ kĩagire na ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩirwo. Harĩ amwe maingatirwo, harĩ amwe matigirwo matarĩ ũndũ, harĩ amwe matigirwo mena nginya ona mĩrimũ ta ĩyo HIV, tondũ ona gũkĩrĩ athuri magĩkuĩte nĩ mĩrimũ ĩyo. Mũndũ ũyũ nĩ agĩirwo kĩene nĩ society. Kanitha ndũrĩ na kahandũ ka mercy basket, marauga atĩ harĩa atumia a ndigwa magere makĩoyaga mũtu. Nĩ tũthire kanitha nĩ twainũka. Ciana ici no irĩrĩa. Mũtumia ũcio akona oro kĩmũndũ kĩrĩhĩtũka hau. Ũguo ndareka maũndũ maya nĩ kwenda. Nĩ ciana arethera mũtu, na gatigati kau ũgacoka ũkaigua nĩ agĩa na kana kangĩ hau. Rĩu tawe rĩ, maũthĩ, ũgĩcora mbica, nĩ kĩmũndũ kĩhana atĩa? Rĩu tũkĩrĩrie. Kĩmũndũ kĩrĩa gĩgũka ti kĩmũndũ kĩega, tondũ ti kĩmũndũ gĩgũka kũnyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ Ũkwenda wakwa. kĩmũndũ kĩhana, O, we, rĩu kĩu ũkwenda mũndũ gĩgũka. ũhana atĩa? Mũndũ ũrĩa ũngĩũka mamu anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha rĩu ahote gũtũra mũtũrĩre mwega rĩ, nĩ thiĩte mĩaka mĩingĩ na nĩ ndũgamĩte mũno ona na ciana ciakwa. Basarĩ kũrĩa nĩ ciagire. In fact, ona nĩguo twaragia na mamu, kaĩ thirikari ĩtangĩtĩkĩra ona hakorwo na ka desk kana handũ ka obici ga atumia a ndigwa. Akorwo nĩ basarĩ ikĩgaywo rĩ, hagakĩonania ũyũ nĩ wa ndigwa. Ũguo no aheo tũingaingĩ mwana ũyũ gũkĩra arĩa marĩ erĩ. No Ũguo twĩragwo ũngĩenda mũndũ ũngĩũka mũteithanie mũtũrĩre, Niĩ no ti ndingĩenda mũndũ wa mũndũ kũhũthĩra. ũroka tũteithanie. No ti wa gũkũhũthĩra. Ona ti wa kũndehera mũtu. Mamu twanyitana nake nĩ andutire atĩrĩrĩ, ũngĩgakorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kũhika rĩ, no nginya ũthiĩ wĩna kaũndũ gaku, tondũ ona mũndũ ũcio wathiĩ kũrĩ we ti mbeca. Mũndũ ũcio nake no mũndũ, ona no akue. Yangĩenda Ĩ angĩenda rĩngĩ nawe na mũtumia ũngĩ? Niĩ ha mũtumia ũngĩ nĩ ndarega, tondũ nĩ thiĩte matĩna, nĩ ndaremetwo nĩ maũndũ nginya kanitha ngaremwo gũthiĩ, na ndarĩ mũrũmĩrĩri wa Women's Guild, no tuonana na mamu nĩ encourage go ahead, thiĩ na mbere ũrĩa wekaga ũguo. Ndĩ mũtumia mwamũre wa Women Guild. Kũu nĩho haha gĩtambaya? Niĩ nĩ njohaga gĩtambaya, thomaga kanitha kũrĩa gwitũ kũrĩa Mũrera. Ndũkĩmageithie. Ebenezer PCA. Parish. Nĩ ngwenda kũgeithia kanitha wa PCA Mũkũyũ kana Ebenezer Parish at large. Kũu nĩkuo thomaga, na no ngwenda kũgeithia district ya Zion, gĩkundi kĩa evangelism na ikundi ciothe ciothe iria ikoragwo kanitha-inĩ. Na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ rĩu ndĩ haha ngĩaria ũhoro wa mũtumia wa ndigwa. Njũĩ amwe anyu nĩ amwe a gĩkundi gĩkĩ kĩa Widows. Thank you. Nĩ njũĩ hihi Njoroge ũngĩona rwĩmbo rwa kanitha wa PCA Mũkũyũ, nĩ mainĩte wega atĩ andũ me nyũmba ĩmwe. Ngwĩciria Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩona rwĩmbo rũu, Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩona rwĩmbo rwa kanitha wa PCA Mũkũyũ, hena rwĩmbo mainĩte rwega mũno rwa andũ me nyũmba ĩmwe. Atĩrĩrĩ ma gũkoretwo ngĩũria, no tiwe ũnjĩrĩte, no mũgĩũka na ithuĩ nĩ twĩkaga ũtuĩria witũ, nĩ atĩ mũtikoretwo harĩ mĩaka 2 mũgĩsapotwo mũno nĩ thirikari, tondũ nĩ ngũririkana mũgĩcemania hĩndĩ ya Cecily Kariuki, wakorwo ndirahĩtia, atumia ona nĩ maheagwo gatigiti, no ngacoka ngaigua ta mũthenya ũrĩa thirikari ĩrakũngũĩra tiguo na inyuĩ mũrakũngũĩra, na njuko igatũkinyĩra atĩ kwĩna andũ marĩ thirikari marenda gũthondeka gĩkundi gĩtongorio nĩ manyina mao, no ti ikundi iria ikoretwo ciĩho cia muungano wa wajane. Ũngĩenda ĩtondũ nĩ maratwĩrorera rĩ, ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, Tondũ ngwĩciria mwena budget ya 10 million na ndiũĩ ona kana nĩ yoimire. Ndũĩ nĩ wega, ndũĩ nĩ kĩmũrĩ no nginya twarie. Ĩ kĩmũrĩke. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, one, o mũndũ nĩ arĩ uhuru wa gwĩka. Nĩwona nĩ ndĩramũtuĩrĩte. Ĩ ndona. Rĩu ona no athiktora, tondũ rĩrĩ he maũndũ mangĩ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ yaliyopita si ndwere. But no ngwĩre atĩrĩrĩ, he some 2 years twĩkĩte kĩndũ very successful gũkũ KICC na a celebration, no last year nĩ yagiire atumia mũno, tondũ atumia rĩ, rĩu ithuĩ tũkĩrĩ kũrĩa macinani na tũraruta wĩra na in partnership with the government. Rĩu atumia twerwo tũrehe atumia rĩ, last year nĩ mathĩnĩkire ithĩnĩka inene mũno mũno gũkũ KICC, na mathĩnĩka tondũ ona ũrĩa andũ maheagwo gacuba ka maĩ, na nĩ amwe moimire o kũ tondũ ngurubu citũ cikĩrĩ kũndũ guothe Kenya. Atumia acio magĩthĩnĩkĩra kũu na makĩndĩrĩra kĩrĩro kĩũru mũno, na rĩu marandĩrĩra rĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ angĩmahe. Rĩu rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ wakorwo tũgũcoka gũkũ Nairobi kuonera thĩna kuo rĩ, atĩ ona ngari tũgũkĩte twĩcirĩtie nĩ tũkũheo tigiti, rĩu nĩ gũcangana tũracangana tũgwĩka atĩa rĩ, ndũkanatwĩte KICC kana kũndũ kũngĩ rĩngĩ, ũgerie ũrĩa ũgwĩka tũtware county devolution yokire tũcemanagie makaunti-inĩ maitũ. Muungano mũrĩ na atumia aigana? Twĩrorete ngurubu 500 iria registered no anyita thĩinĩ wa Kenya yothe. Kĩrĩa twĩkaga, tondũ tũtirĩ na mbeca njiganu cia kũmarutĩra wĩra rĩ, ta rĩu arĩa me Kware, arĩa me kũrĩa Mpeketoni, tũtirahota gũthiĩ tondũ wa kũnyihĩrwo nĩ mbeca, ke njuge mbeca kũndũ ũcio rĩ. Andũ acio othe twĩ rũmwe, nĩ twaragia na thimũ mũno. He hĩndĩ nguma haha ngaguthũka ngathi kamona ndĩ nyiki, tondũ ndihota gũkua atumia ta aya ũguo tũkire nao makamomĩrĩria. Tondũ marĩ ona mahũthĩro. Makĩrĩ ona mahũthĩro. No ngũkũheaga kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ Nyĩrĩ, atumia makĩnjĩra ithuĩ tũcarie kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ, tondũ ithuĩ tũtigoka gũthĩnĩkĩra kũ Gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi. Ngĩkĩanjĩrĩria gũtuĩria nĩkũ nĩa mangĩkorwo me willing, na nĩ ngwenda gũcokeria andũ maigana ũna ngatho haha. Ndĩritũ county government ya Nyĩrĩ ĩgereire kwĩ governor wao. Mutahi Kahiga. Mutahi atũhete CEC wa gender nigetha tũrute wĩra nake, magatũ support. Rĩu twĩ partners, muungano wa jane na county nĩ matũhete kũrĩa tũgaikara, matiratũrĩhia iharo nĩ nĩ kũwĩiva. Thingĩ nĩ matũhete waiver ya kĩharo, nĩ matũhete itĩ, nĩ matũhete tents, nĩ matũhete maũndũ ta macio ũguo. Na tũgagĩkena mũno tondũ ona matirarĩ na allocation ya maũndũ macio, onao nĩ kwĩhinyĩrĩria marehinyĩrĩria. Kwĩ foundation ĩngĩ ya ĩtagwo Thuku Adonai Foundation. Ũcio nake nĩ mwana wa ndigwa tawe wakũrire mũtũrĩre-inĩ. Anjĩraga atĩrĩrĩ, "Mam, rĩrĩa ndonire ithandũkũ rĩa baba rĩarehwo rĩ, niĩ ndonire tarĩ kabati twagũrĩrwo kaũndũ karĩ kana kanini, na tondũ nĩ twathiaga gwa atumia ũguo tũkona iria rĩacamũrwo rĩaikio ndiroo, na ithuĩ tũtiarĩ ndiroo, twarĩ ona thĩna mũnene. Rĩu rĩrĩa niĩ ndonire ithandũkũ rĩoka rĩ, niĩ ngĩmenya na ithuĩ nĩ twagĩa ndiroo. Niĩ ndiramenya nĩ baba ũkuĩte ha ũkuĩte, tondũ ndarĩ mwana mũnini." Akanjĩra thĩna ũrĩa monete na nyina akĩmarera eheanĩte na kwĩima kũnene mũno gwatũmire ecirie atĩrĩrĩ, agimara nĩ atĩa ingĩka nĩgetha atumia arĩa mahana maitũ magateithĩka. Akĩanjĩrĩria kũmaheaga irio hĩndĩ yakinya ya kũhanda, akamagũrĩra fertilizer. Arathiĩ ũguo arakinya areciria atĩrĩrĩ, tondũ to mũhaka ũtindage ũkĩhe andũ irio rĩ, ingĩcarĩria andũ aya ngũkũ ngamaheaga, mũndũ agakũria ngũkũ ciake ta 20, akaruta wĩra ũcio na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩonire nyina thĩna ũrĩa arĩire. Na nĩho thirikari ciothe cia thĩ ciaikarire cigĩciria mũtumia ũyũ ũtigagwo na thĩna mũnene aguo agaga kũririkanwo nĩ andũ nĩkĩ na wĩra ũrĩa arutĩte. Magĩthondeka mũthenya ũcio wa 23rd June. Nĩ waigua atumia nĩ moiga matikanarehwo gũkũ nĩ thĩna ũramonera, na nĩ mahe wĩra wa gũcaria kaunti. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yetĩkĩra gũtũ host. Kwa ũndũ ũcio atumia tũrorete kũ? Rware. Tũrorete Rware. Na wakinya ndũgakĩmera. Nĩ kũrĩ andũ ta andũ metagwo Wanda Joy Party World, nao nĩ matũrũgamĩte. No mwĩre nĩ andeire mũno. Nĩ agũtete nake nĩ atũhete itĩ nyingĩ mũno tondũ Na atumia akamũhe arĩa nginya hema. magakorwo kũu na hema. Thengiũ mũno mũthuri ti wa Ndere. Andũ angĩ ona andũ individuals magatwĩra nĩ tũgagũcarĩria mbathi. Arire Academy nĩ matũhete mbathi cia gũtwara Cia atumia. gũtwara andũ tũhũ. Ĩĩ, ona thirikari itũ ya Kiambu nĩ tũhete mbathi. Kwĩ andũ matũhete mbathi, ona mheshimiwa Kĩng'ara nĩ matũhete mbathi. Ah, mheshimiwa Sabina Wachege nĩ ũndũ wa andũ a Murang'a. Acio othe nĩ tũrenda kũmacokeria ngatho na njĩra nene mũno nĩgetha atumia Koguo tũthiĩ. andũ individuals magoka tiga thirikari ya Nyĩrĩ. Tiga thirikari ya Thirikari Nyĩrĩ. nĩ ndĩrenda kũria haha tondũ thirikari nĩ itũ, we are stakeholders. Yes. Mamũteithĩtie atĩa? Kendie kwaria ũhoro wa thirikari itũ tondũ nĩ mũciari witũ na thirikari ĩyo nĩ itũ na nĩ tũmĩendete mũno, no njuge atĩrĩrĩ, hihi no wandĩke andũ gwaku ndĩritũ makanyanyasa andũ arĩa marĩũkaga gũcera. Tondũ nĩ njũĩ nĩ meroragĩra rĩ, tũramenya tũrĩmwĩraga marĩa moru mũreka, marĩa mega mũreka, no tũrĩ na mũtuohe no tuono nĩ atĩa mũrendaga meke maraga gwĩka mama? Atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ njũĩ no nginya we wĩ mũndũ organized, nĩ wandĩkĩte marũa ũkoiga atĩrĩ mũthenya mũna tũrenda gũteithio atumia aya mokaga gũkũ nĩguo rĩrĩ, tondũ kĩu no gĩconoko gũtuĩka atĩ ũimagine mũtumia ũtarĩ woka Nairobi atuĩkĩte atĩ ndaraheo mweke wa gũka KICC. Na angĩ megũkĩte kuma ũkamerekeria kũrĩa gwitũ Rware, Ĩĩ, na angĩ onakorwo nĩkuo mekumĩte- kwĩna rĩera rĩrĩa rĩega mũno. Ĩĩ, Ĩĩ. ona hatirĩ gĩconoko tondũ rĩrĩ nĩ rĩu ĩyo no tũmĩtire local tourism, tuge andũ a Kiambu nĩ mathiĩ kuona Nyĩrĩ ũrĩa ĩhana. Ĩĩ. Na Nyĩrĩ nĩ makĩte KICC. Na mwana ũyũ waku nĩ ũmũgitagĩra mũno. Atĩrĩrĩ, ti wega kũgĩaga haranio na andũ, na niĩ no njuge atĩrĩ, thirikari itũ nĩ tũmĩendete, no ĩkorwo nĩ ĩrahe andũ wĩra matarahota kũũruta. Haya, acio mahete wĩra, tondũ ndigũgũtigithia mamu rĩ, mwendaga mamũteithie atĩa? Twendaga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ũiguaga nĩ kwĩragwo nĩ kũrĩ mbeca cia Uwezo. Na mbeca icio ta rĩu ũngĩũria atumia arĩa me thĩinĩ wa Kenya ĩno, no matarwo arĩa makinyĩirwo nĩ mbeca icio, no kwarũgamwo Ona nĩ Women kwĩragwo Fund. ĩĩ, nĩ ũiguaga gũkĩũa atĩ mbeca nĩ heane mũno. Tũgakĩũria atĩrĩ, tondũ no ithuĩ atumia a Kenya kaĩ ithuĩ tũtarĩ twaheo nĩkĩ? Na nĩho twakinyire na atumia a mũngano tũrerana atĩrĩrĩ, tũtigweterera mbeca tũtoĩ na kũrĩa iroima, ithuĩ iria ci mĩhuko itũ ciringi 30, 50, 200 rĩ, tũgũcikũria haha metha-inĩ ĩrĩkũ? Na no wĩrwo nĩ atumia a mũngano atĩ last year nĩ mararĩire bonus kuma gwĩ tũbeca twao tũnini tũrĩa tũmateithĩtie gũkũria ta organization. Ũgakora atumia macevaga ciringi 30 kũringana na kĩrĩa mũndũ onaga, tondũ aingĩ nĩ akũrĩmia. Niĩ ndirutaga wĩra naya twĩ gũkũ igũrũ, ndutaga wĩra naya tũrarĩmia na gũkũ tũkĩhũragĩra arĩa angĩ nguo. Ũgakora ciringi ciao thata iria monaga igana magana merĩ maturanĩra, tũkamahe arimũ a kũmarũmĩrĩra ũguo ũrĩa ũrũmagĩrĩra thangari, makoneka atĩ meka kĩndũ very professional, matinaiyana, matinaharana, matinaga kũrĩha mbeca ciao, na atumia aya nĩ mahotete rĩu kwĩgĩagĩra rũni yake akagũra ng'ombe. Koguo thirikari twendaga kuga atĩrĩrĩ, ũkai mũtũteithie ũguo tũreka, twĩke na makinya mateng'ateng'eru, no tũtige kwĩrwo atĩ he mbeca ciaigirwo kũna na nĩ ta nyama ĩigĩtwo haha mũnungagĩre na Gũcurio. Ramũkinyĩra. Na nĩ kũrĩ andũ mũkũigua atĩ ta rĩu gatũra gaka kaheo mũndũ ũmwe, ũkaigua gũkĩrwo mbeca icio iheanĩtwo atumia othe nĩ mekĩte githĩ. Ona nginya andũ akũrũ na thamu nĩ ngũkũria No tũtanĩkĩria ũiguaga mamu rĩ, makĩrwo mbeca ciao itironeka. Tondũ wanjĩra wĩna mĩaka 74 mam. Five. 75 nĩ ũheagwo ciringi 2000 cia kũrũ, koguo na iticeragĩrwo? Nĩ iceragĩrwo, na ciacererwo rĩ, igũcoka ciũke mĩeri ĩyo mĩcerere. Ah, hatikethera hau nĩ hega, na tũrakiuga harĩ atumia arĩa othe na athuri arĩa othe marĩkĩtie gũkinyia mĩaka 70 magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mbeca icio cia kũrũ. Tũkwamba gwĩkĩria hanini na tũkorwo ningĩ tũkiuga atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi atumia aya nao magĩrĩire ũhoro wĩgiĩ gwĩkũria? Wa mbere tũiga atĩ matigũikara thĩinĩ wa mbĩrĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ macio nao magĩrĩirwo gũkorwo magĩka mao ma gwĩkũria? Nayo rĩrĩ, thirikari ĩraugaga ũhoro wĩgiĩ women fund kana mbeca ici cia Uwezo rĩ, kana ona iria ciroka thĩinĩ wa matũra rĩ, iraga gũteithia atumia aya nĩkĩ? Tũkwamba gwĩkĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.